Tukumwethera iratu cia Vai. Gwitagwo atia? Njitagwo Waithira Wa Nduati. Yes. Morin. Boy. Kari tu ndakonire ku Facebook. Niko ndakuonire ndakuonira handu waragia. Handu ta hau uguo. Niki wekaga? Ni Facebook. Ndakuragia kiroto giakwa. Kiroto giaku ni kiriku? Kia gutuika mumemerekia o ta wa Geci. Role model. Rikiratha no nginya ngarahuka kiroko ngamwirorera. Ngai ni akumenyete ngikirathi kati no model ni ni. Umuthi ndugutwarithia andu mutaro riu ri kiroto giaku ri ni gigukinyanira no ndu ria wa bata muno wagirire kumenya ri ni atiriri maundu mothe mbere ya maundu mothe Ngai no uthomagira thukuru iriku? The Our Lady of Consolata, Mugoiri Girls High School, kaunti ya Murang'a. Wi kirathi kiriku? The Form 4. Wow. Oh, ni kuri kirarikia? Fantastic. Thank you. Ngai ni akwendete muno. Amen. Na no gukinya hau endaga tondu iroto ni cia Ngai. Etiguo. Niguo. Ukwenda kumuria atia tondu ni ngenire muno. Ni ona kwenda kumwira atiriri. Riu tondu arakienda in fact reke njehehere kidogo. Haria guoko kau hau we. Bas. Iyo ni kamera namba ithano hare. Nona kamera ino ihaha? Ino. Tabigarure. Uga maundu maria mothe ukwenda hau. Haha uguo. Ino. Kaguo. Simama. Hapo. Hau. One hau. Ona rugama hau. Riu wewe mumemerekia. Tabarira ni ari kiratha. Thie na mbere. Thie na mbere. Ha. Good morning. Getwo Waithira Wa Nduati na guku ni Rikiratha number 1 ceceni iria wendete ya Kameme. Ni nyumite kaunti ya Embu ngetika Waithira Wa Nduati. Thengiu muno ni kunyitanira na ithuĩ we mwirori na ngagucokeria ngatho muno ni undu wa kunyitanira na ithuĩ kiroko giki. Na tukirikiria. Na tukiriria ino ni tabarira ya Rikiratha number 1. Na no tugutonga. Na no tugutonga in Jesus name. Tondu indo ciothe ni cia Daddy. Very well. Uraigua atia? Ndegwa ndina gikeno kingi muno tondu giki ni kioneki giakwa giakinyanira ati ni ndakinya studio na ngacokeria Ngai ngatho muno tondu niwe kiambiriria na niwe kirikiriro. Warikie cukuru uthio thombere gutangathi no goka guku internship. Amen. Na ngacokeria Ngai ngatho muno tondu the studio na aciari akwa haria mari nio mekite wira uyu ikuyu giki ni kihumo kiaguo ni aciari akwa tukimereka undu na ni marakuona mam ni jeni urerorera na ngagucokeria ngatho cia mwanya muno mwina baba ni undu wa kuginya hau nginyite na ngacokeria Ngai ngatho muno ni kundathima na aciari ta inywe ti undu ndiwoyagira wi uhuthu. Thank you. Kaire tugairie kukurathima na maundu mothe ni mekuhinganira no hena gathabari ga kwambiriria haha nginya gukinya haria ugakinya ukorwo we focused na ni ugukora andu marenda gugutwara njira ici ingi na riu we ndukiri mwana ni ugukushikemania na imwana matiga ku distract aria me mbere yaku haria ri ni yo abata muno gukira aria gucemania nao haha niguo ndendo thome ire itagwo autocue haria niho thomaga mohoro nona haria niho thomaga ndendo ututhomere mohoro mau na nigetha uigue uria tuiguaga rire twi guku endelea. Thirikari cia kaunti riu iri na kihumi kia chokera ringi ona wagwa ndukamake chokera. Thirikari cia kaunti riu iri na kihumi kia ukenerera thutha wa bunge ya Senate kuhitukia mutaratara wa watho ugai wa kigina kuri thirikari cia matura uria uhaririirio ni bunge ya bururi uria ukuhotithia ministry ya kigina kugaira thirikari ici mbeca cia kuhuthirwo na uthii wa na mbere makihitukia mutaratara uyu maseneta ni mokirire bunge ya bururi makiuga ukoretwo ukimanyarara na mauga mauhitukie niguo kunina thigi iria ikoretwo ona iria icungiriire thirikari cia kaunti guthondekera na mbeca cia nginya cia urangenia muno ri atiriri
ona haria arahingicwo ri ndi aramenya gikuyu na ni aramenya atiriri muno ni akorektaga agithiaga nikuo. Congratulations and very well done. Wewe wina a very bright future. Future yaku ni njega no guo wage cia kwira ndugatuike distracted maundu so long as we na focus yaku no thikiriria ciari yaku muno tondu aciari yaku nio makuwi ona gukira uria we mwenyewe wiyui umathikiririe na ni monete haria ungienda guthie nikio makure ithiria muno na baba wanyu ha twinake riu umathikagiririe muno na wikage uria marakwira tondu nio moy muno ona gukira uria we uwi tuhamwe riu kwetu iritu tuonaga rimwe video kuri ciana iranyititwo ikinyua njohia iritu na uniform na ni kuri maundu makoragwo makihanika cukuru ma wagi wa thoni hihi kuri kairitu karakwirorera thaa ici na no kende kuigua uri ungienda gugatara ungienda gukera atia ni igenda kwira mbeu njithi kwa jaria maranjirorera thaa ici ati mahimbirie unduire matigatahwo ni maundu ma western culture tondu ithuĩ twendaga gũkobia ũrĩa athũngũ mareka kana arata itu kana wende gũfitini na certain group no ngenda kũmera kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku kĩrute wĩwe tondu you have what it takes na ukarũmĩrĩra kĩroto gĩaku na kĩrĩa ũrenda tiga kũrũmĩrĩra arata kana kĩũrĩa marakwĩra na peer pressure tondu kĩu nĩ kĩndũ kĩrathumbũra mbeũ njĩthĩ thaa ici no ngenda kũmera atĩ be you. Yes, yeah. Be you. Big up. Very good. Ngai moyo Very good. Thank you. Na oro hingirio iroto ciaku ngai wa moyo arokugitira. Amen. Hindi ciothe. Thank you. Riria ngakorwo ndi mutumia mukuru ri ukanjetha no nginya unjikie kanyamu ni undu wa gwituika mentor we kama hinya play